Bara ya kuhukia wendia na ũhũthĩri wa njohi cia ibango nĩĩtanyĩtwo kũnyitithio thing'a ica-inĩ ikuhĩ agĩkorwo mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Gatanga Edward Muriu na ũrĩa wendekithĩtie MIKANA na MIRURU kũrĩ arĩa othe marĩnyitĩkanaga magararĩte watho ũyũ nĩũkahĩtũka mbunge-inĩ ya bũrũri. Muriu ũrĩa kiumia-inĩ gĩkĩ arateteire mũtaratara ũyũ wake wa watho mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri augĩte kwa ihinda iraya bara ya kũgeria kũhukia njohi cia ibango ĩkoragwo ĩrongoreirio kũng'ethanĩra na endia nini na ahũthĩri a njohi ici. Ĩndĩ watho ũyũ wake ũrongoreirio kũhukia thĩna ũyũ kuma kĩhumo-inĩ kĩaguo arĩa mathondekaga njohi ici hamwe na arĩa maitwaraga irabu-inĩ nĩguo ciendio. Na biru ĩyo ĩrarorereria ũhoro wa mbere mũndũ ũrĩa ũratwara njohi ĩyo na ndawa icio kũrĩ agũri na wa kerĩ mũndũ ũrĩa ũraruga njohi ĩyo. Muriu wendekithĩtie gũtabanĩria mogarũrũku watho wa ihinda rĩrĩ wa kũhũrana na ndawa na njohi cia ibango ũrĩa ũkoragwo wendekithĩtie mũndũ kũhũragwo ndosho ya ciringi 10,000 rĩrĩa rĩothe anyitĩkana agararĩte watho ũyũ. Ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũtarĩ na ũritũ o wothe kuona endia aingĩ a njohi ici mathondekaga baida ya mamirioni ma mbeca. Na administration makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ manogete nĩ gũtwara andũ magoti-inĩ toro maramatwara magoti-inĩ mũndũ akarĩha faini ya 10,000 agacoka agathiĩ na mbere na kwendia njohi na agathiĩ na mbere na kwendia ndawa. Angĩ ona rĩa kerĩ ona ya gatatũ arahũra kampeni kanini aharo kapendo kanini agacoka ningĩ wĩra-inĩ ũcio akambĩrĩria gũthekerera kĩndũ gĩtagwo administration ndacoka ne harĩ watho ũyũ Muriu wendekithĩtie mũndũ kũhũragwo ndosho kũringana nĩ maita maigana anyitĩkana agararĩte watho ũyũ. Rita rĩa mbere akĩendekithia mũndũ kũhũragwo ndosho ĩtanyihĩire ciringi 1,000,000 wanyitĩkana rĩa kerĩ ũkahũrwo ndosho ĩtanyihĩire ciringi 3,000,000 kana ũgakundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 2. Gũkũ ũrĩa wothe ũrĩnyitĩkanaga rita rĩa gatatũ arĩkundĩkagwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 5 njera-inĩ hatarĩ na mweke wa kũhũrwo ndosho. No get to make sure they are unprofitable. Na warora liberty yaku na mbeca ũkũpenalizwo ũkona biacara ĩyo yaku ya kwendia ndawa icio ndĩrakinyanĩra na ũguo no gũtũngata kũnina njohi njũragani na andũ acio cia kũrebia na makĩria kũruta andũ acio marendia tondũ moĩkaine thĩinĩ wa community nigetha matige kwenderia ciana citũ njohi. Muriu akĩorota thirikari cia kaunti ikuruhanĩtie na kũrongorerio gũthondeka mbeca handũ-inĩ ha gũthaitĩra mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ njohi ici, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũrigo nginya kũrĩ maabitha ũrangĩri arĩa maugĩte igeria rĩa gũtũũra maikagia ngono endia njohi ici rĩringaga ihiga kuona gũtirĩ makinya marũmu ma kĩwatho matacũkagĩrio. Ona kũrĩa ũtanyuagwo njohi nĩguo nderwo hau nĩ chairman kũrĩa mũtanyuagwo njohi takũno gĩtagwo na North Eastern kwĩna thĩna wa indo cia ndawa cia kũrebia. Watho ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na ndawa na njohi cia ibango ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra riboti ya ica ikuhĩ ya kĩama kĩa endia njohi ABAK kuonania makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa njohi iria inyuagwo bũrũri-inĩ nĩ cia ibango. Nderwo ona Gatanga ona kuona kuigua atĩ mũhe mwana ũrathiĩ kũracia gũtirĩ kuigua atĩ ona ndĩraigua ona kũndũ kũngĩ tũhingũte mataneti gũtirĩ mũtumia ũrathiĩ gũciara mwana nĩ ũndũ wa njohi ici njũragani. Na wa gatatũ atĩ kĩrĩa tũratinda no mathiko ma ciana icio iria inyuĩte ndawa igathũka mĩĩrĩ. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ watho ũyũ mbere ya ũtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge Muriu nĩguo kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio kana gũteanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũhura wa Gunya.